Kurumirira gwakiriria gwa ciiko cia uici wa mahiũ kaunti-inĩ ya Narok, thirikari nĩ ĩrutĩire mũkana mũrũrũ arĩa makoretwo magitabania uici ũyũ na yathanĩte gũcokio kwa mĩcinga ĩrĩa ĩrĩ moko-inĩ ma mũingĩ mũgarũ na watho. I've given them another 1 month to make sure that they arrest all these people, and I'm extending an olive branch to all people who are holding illegal firearms to surrender to the National Police Service immediately and in a very amicable and peaceful manner. Take it to the next police station or next OCS, next security person before we come for it, because I have said that when we come for a firearm, when the security team comes for a firearm, it may be very painful and might be too late. Minister wa ugitĩri Kipchumba Murkomen augĩte nĩ megũtigĩra nĩ manjia kũhũthĩra njĩra ingĩ cia kĩrĩu kũrũa na itoi kuona nĩ cianjĩtie gũthugunda njĩra cia kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kwagagia mũingĩ. Criminals are getting better in terms of their technology, their tactics and so forth. So you always continue to invest and you must always remain alert. That's why you change security officers every given time to avoid familiarity. You invest in more technology, you invest in more resources. Murkomen oho nĩ ahoete ateti bũrũri-inĩ metĩkĩre kũhunjia thayũ na matige kũhũrithania Kenya mĩrũgamo-inĩ ya kĩũteti. Especially when you are close to elections and when politicians feel threatened politically, they quickly resort to the easiest thing. And usually the easiest thing is to incite the public to try to show this community is better than the other. I want to encourage all the leaders and all those who are aspiring to leadership to refrain from anything that is going to incite. Minister nĩ ugĩte kaunti-inĩ ya Narok kũrĩ na andũ aingĩ marĩ na mĩcinga ĩrĩa ĩtarĩ mĩandĩkithie nĩ thirikari na nĩ ahoete kahinda ka mweri ũmwe makorwo mameneana kũrĩ maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua.